Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Ndari 21 kamũhari ka 4 nginya ga 9. Andũ a Israeli magĩkiuma kĩrĩma-inĩ kĩa Hori magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yerekeire Iria Itune nĩguo mathiũrũrũke bũrũri wa Edomu. No rĩrĩ, andũ nĩ maremirwo nĩ gũkirĩrĩria magĩkĩambĩrĩria gũtetia Ngai hamwe na Musa makiuga atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire mũtũrute bũrũri wa Misiri mũtũrehe tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ irio kana maĩ? Tũtingĩhota kũũmĩrĩria kũrĩa rĩngĩ irio ici itarĩ kĩene. Na rĩrĩ, Mwathani agĩkĩrehithĩria andũ acio nyoka ina thumu, na andũ aingĩ a Isiraeli makĩrũmwo nĩcio magĩkua. Andũ magĩgĩũka kũrĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtũrehirie rĩrĩa tũratetirie Mwathani o hamwe nawe. Gĩthaithe Mwathani eherie nyoka ici. Koguo Musa akĩmathaithanĩrĩra, nake Mwathani akĩĩra Musa athondeke nyoka ĩkũhenia, amĩkĩre gĩtugĩ igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe warũmwo nĩ nyoka amĩcũthĩrĩria akahona. Musa agĩgĩthondeka nyoka ya gĩcango, akĩmĩkĩra gĩtugĩ igũrũ, nake mũndũ o wothe warũmwo nĩ nyoka acũthĩrĩria nyoka ĩyo ya gĩcango akahona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 102. Icokia, thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani na ũigue gũkaya gwakwa. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani na ũigue gũkaya gwakwa. Thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani na ũigue gũkaya gwakwa, ndũkae kũrora na kũngĩ rĩrĩa ndĩrathĩnĩka. Thikĩrĩria na ũnjĩtĩke narua ndagũkaĩra. Icokia, thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani na ũigue gũkaya gwakwa. Ndũrĩrĩ nĩ igetigĩra Mwathani, athamaki othe a thĩ nĩ magetigĩra hinya wake. Nĩ ũndũ Mwathani nĩ agaka Zayuni rĩngĩ, nĩ akonania ũnene wake, nĩ akaigua ihoya rĩa andũ ake arĩa matiganĩirio, na ndakanyarara ihoya rĩao. Icokia, thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani na ũigue gũkaya gwakwa. Andĩkĩra rũciaro rũrĩa rũroka ũrĩa Mwathani ekĩte, nĩguo arĩa matarĩ aciare makamũgoca. Mwathani acũthĩrĩirie arĩ handũ hake hatheru kũu igũrũ, akĩbara thĩ arĩ igũrũ matu-inĩ, akĩigua mũcayo wa arĩa mohetwo, na akĩohora arĩa matuĩrĩirwo kũũragwo. Icokia, thikĩrĩria ihoya rĩakwa Mwathani na ũigue gũkaya gwakwa. Rwĩmbo rwa Injiri. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mbegũ, na Kristo nĩwe mũhandi. Arĩa megũka harĩ we megũtũũra tene na tene. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 8:21 nginya 30. Ningĩ Yesu akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, nĩngũthiĩ na inyuĩ nĩ mũkanjaria, na mũgakua mwĩ o mehia-inĩ manyu, amu kũrĩa ngũthiĩ mũtingĩhota gũthiĩ kuo. Tondũ ũcio Ayahudi makĩũrania atĩrĩ, ekuuga tũtingĩhota gũthiĩ kũrĩa egũthiĩ, karĩ kwĩyũraga ekwĩyũraga? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndoimire igũrũ. Inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndirĩ wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo ndamwĩra atĩ mũgakua mwĩ o mehia-inĩ manyu. Angĩkorwo mũtigwĩtĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we, mũgakua mũrĩ o na mehia manyu. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, we nĩ we ũ? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, o ũrĩa ndũire ndĩmwĩraga kuma o kĩambĩrĩria.
ndĩna maũndũ maingĩ ma kuga mamũkoniĩ na maingĩ ma kũmũtuĩra. No rĩrĩ, ũrĩa wandũmire nĩ wa ma, na niĩ heaga andũ ũhoro ũrĩa njiguĩte kuma kũrĩ we. Nao matigana kũmenya atĩ Yesu amaheaga ũhoro wa Ithe. Agĩkĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkahaicia Mũrũ wa Mũndũ igũrũ, nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we, na mũmenye atĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga na ũhoti wakwa niĩ mwene, no njugaga ũrĩa Awa anjĩrĩte njuge. Ũcio wandũmire hamwe naniĩ, ndandigĩte ndĩ nyiki, nĩ amu hĩndĩ ciothe njĩkaga o maũndũ marĩa mamũkenagia. Rĩrĩa Yesu aririe maũndũ macio, andũ aingĩ nĩ mamwĩtĩkirie. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Musa nĩ atongoririe Aisiraeli kuma ũkombo-inĩ Misri, amerekeirie bũrũri wa kĩĩranĩro. No matetaga, na Ngai akĩmaherithia, na ningĩ agĩcoka kũmaiguĩra tha na kũmahonia. Na ithuĩ Yesu atũtongoragia, agatũruta ũkombo-inĩ wa mehia, agatwerekeria muoyo-inĩ wa tene na tene. Twamũrega kana twage kũmwĩtĩkia, atwĩra atĩ tũgũkua na mehia maitũ. Na tondũ nĩerutire igongona rĩa gũtũiguithania rĩngĩ na Ngai, no twĩtuire mbũramatũ twage kwamũkĩra kĩheo gĩa tha na wendo wa Ngai. Yesu ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ, nĩwe ũtũhonokagia kuma gĩkuũ-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, ta cũthĩrĩria mũtharaba-inĩ, no tume ndũgũ na Yesu ũrĩa watũkuĩrĩire. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu,